Wabici nene cia komishoni ya kũrũĩrĩra na gũthingatithia ihoto cia mũingĩ nĩyo KNCHR, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Roselyn Odede atongoretie makomishona angĩ gũkũmithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, makiuga maya gũthoga thayũ wa mũingĩ na gũcogera ngũĩ na wagarari wa watho. It is important to note that countries that have slipped into the path of disorder and lawlessness have ultimately degenerated into anarchy. Nĩtuonete kwĩna ũgwati wa gũcoka kũrĩa tumĩte. Arĩa akũrakũrũ nĩ mũkũririkana ihinda rĩrarĩ ho rĩrĩa rĩrahanaga ta haki cia mũndũ o wothe ihoto ciake irakinyĩrwo thĩ. Na tũroiga twaga kwĩmenyerera tũrona marũri ma gũcoka kũu tumĩte. Komishoni ĩno rĩu ĩrenda komishoni ya ũiguano na ũrũmwe wa bũrũri gũthuthuria arĩa othe makoretwo makĩhana ndeto cia maheni na gũcogera ngũĩ makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na andũ arĩa marĩtie maũndũ ma kũgita na gũcocera andũ acio matwarwo igoti-inĩ nĩgetha tũhe thayũ tũhote gũikara na thayũ. KNCHR ĩtĩtĩrithĩtie nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe kũnyitanĩra na arĩa angĩ kũrũrũngana na gũtwara mateta mao kũrĩ wabici-inĩ cia thirikari, na ũguo matiagĩrĩirwo kũng'ethanĩrwo nao na hinya mũkĩrũku ta ũrĩa maabitha a borithi makoretwo magĩka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro. Kenya National Commission on Human Rights nĩ ĩrorete maũndũ marĩa mathiĩte na mbere mĩthenya ĩno ĩigana ũna, na tũkona atĩ andũ aingĩ amwe nĩ maronekire makuĩte mahiga hiũ na matharaita ma mĩthemba na mĩthemba, na ũguo nĩ kũrũgana na katiba. Komishoni ĩno ĩrakarĩtio nĩ ikuũ iria cionekete hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga nĩ marathuthuria ciĩko cia andũ atatũ kũragwo kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Ĩndĩ gũtirĩ na ũira mũiganu atĩ maroragirwo nĩ maabitha a borithi, rũhonge rwa IPOA rũkĩũrio rwĩke ũthuthuria kinyi. Nĩ tũratuĩria tũmenye atĩ mĩcinga ĩyo yarathanire yarĩ yaũ, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũtirĩ na ũtheri mũiganu. KNCHR no irakarĩtio nĩ kũmundio mwaki kwa nyũmba cia ihoero gĩcagi-inĩ gĩa Kibra gũkũ Nairobi, makĩũria atongoria a ndini itiganĩte gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ itiganĩte nĩguo gũcaria ũiguano na ngwatanĩro njega. Maabitha a borithi moritio kũhiũha gũthuthuria ciĩko ciothe cia tharĩkĩra na ũici ũtarĩ na kĩharĩro hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tuonete kĩũndũ gĩa wanangi wa indo cia andũ arĩa angĩ, kana nĩ masupermarket, kana nĩ mĩgũnda, kana nĩ ngari, na maũndũ maya nĩ marũgĩte katiba itũ. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, no mũhaka o mũndũ amenye atĩ haki yaku wĩnayo, no ndũgarũgĩrĩre haki ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. KNCHR ĩrũgamĩte na kĩhoto kĩa andĩki a mohoro makĩũria mũingĩ na maabitha a borithi kũhe andĩki na nyũmba cia mohoro wĩyathi ũrĩa magĩrĩire, kwaga kũmatharĩkĩra kana gũthũkangia indo ciao marĩ wĩra-inĩ. Kwĩ amwe ona twĩrĩtwo marerirwo atĩ matharie ripoti iria mararĩ nacio thimũ-inĩ ciao kana harĩa mararekondete nĩgetha mwananchi age kũmenya kĩhoto kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Komishoni ya KNCHR ĩhetwo mahinya nĩ gatiba ma kũrũĩrĩra na gũthingatithia ihoto cia mũingĩ. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũng'ethanĩro ĩgĩtanywo gũtwarithio na mbere mũthenya wa rũciũ, maabitha a borithi moritio kũheana ũgitĩri mũiganu kũrĩ arũrũngani, hamwe na gũthuthuria arĩa maratharĩkĩra na gũthũkangia indo ciene, hamwe na arĩa maracogera ngũĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.